Nĩ mbica cia gĩconoko iria ironania mwandĩki wa mohoro wa ngathĩti ya Nation Mwangi Mũirũrĩ athiũrũrũkĩirio nĩ maabitha na aborithi arĩa matarĩ na uniform wa kũrangĩra mũtumia mũnini wa President Dorcas Rigathi. Maabitha aya maronekana makiagagia Mwangi wa mũira ũmwe wa mũtũngĩtie ikobi rĩa ũthiũ. Mwangi ahũrirwo akĩruta wĩra wake wa kũmenyithia mũingĩ ũrĩa bũrũri ũregariũra makĩria kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa Dorcas ekũheanaga ũteithio wa irio. Thĩna wambĩrĩirie rĩrĩa Mwangi ekuoyaga mbica na thimũ yake atanagucio na thutha nĩ abitha ũmwe ũrĩa ũmwĩrire atige na thutha ũcio kũgutha thimũ yake. Some I would call them overzealous officers from her security detail grabbed my phone, and in the process of retrieving it back they assaulted me. Mwangi ateithĩrĩrio nĩ abitha wa borithi na aruna ake andĩki a mohoro amwe kũnyitwo nĩ mũtego ndĩthũire mũteithia. Gacagaca-inĩ ĩyo Mwangi nĩ ateire thimũ yake na mbeca uma nacio. Mwangi nĩ arĩkĩtie kwandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kagũkũ mwena wa Kakuzi akĩrũmĩrĩra kĩhoto gĩake. They can be rest assured that they will be pursued to their logical conclusion, because I lost a phone and I lost some 55 shillings. So you wonder how people who are guarding a second lady can still achieve phone and shillings 55. Kanjona nĩ aumemerekia bũrũri-inĩ nĩ kũmithĩtie gĩko gĩkĩ kiuga Mwangi ahũrirwo na thengia wa gũkorwo na kandi yake ya wĩra ĩrĩa egũcurĩtie ngingo-inĩ. Kanjũ nĩ ongereire atĩ kũrĩ na mũtugo wa maabitha a borithi a kũrangĩra maabitha nene ya thirikari wa kũruta wĩra na gĩthũri na kũnyamaria andĩki a mohoro mahinda kwa mahinda. Kanjũ ya ũmemerekia yũrĩtie rũhonge rwa gũthuthuria maabitha a borithi gũkũrana maabitha arĩa mahũrire Mwangi kũmanĩka kĩng'ang'a-inĩ na imwe rĩ ikinya rĩa watho nĩguo kũgitĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro na gũkania arĩa makoretwo makĩnyarira andĩki amu mũtwe gũtemwo ndũgerekagwo ithanwa. Na to Mwangi tu wonire ũrirũ, mwandĩki ũngĩ wa mohoro nĩ atunyirwo thimũ yake rĩrĩa ekuoyaga mbica cia Mwangi akĩnyamario. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Mwangi Mũirũrĩ aranyamario nĩ maabitha a borithi kuona mwaka mũhetũku. Mwangi nĩ ahũrirwo nĩ maabitha a borithi arĩa marangagĩra William Ruto arĩ mũnini wa president icera-inĩ rĩake itũra-inĩ rĩa Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Niko league bwana, niko league yangu, niko league wewe.